Kũringana na gĩkundi gĩa gũtetera mũingĩ gĩa TISA, mendekithia ma bajeti ya ciringi tiririoni 4.82 nĩ mũrigo mũnene kũrĩ Mũkenya, makĩria kuona ĩgũtiga bũrũri na matanya ma gũkomba ciringi tiririoni 1.1 na gũthiĩ na mbere na gũikia bũrũri mĩnyororo-inĩ ya mathirĩ. Makĩaria thutha wa gĩikaro kĩa mendekithia ma bajeti ya mũingĩ, maugĩte bajeti ĩrĩa ĩngĩcaĩra Mũkenya ndĩbatiĩ gũkĩra ciringi tiririoni 3.96 iria cingĩoneka kũhĩtũkĩra ũrogoti wa magoti handũ-inĩ ha kũiga bũrũri hĩndĩ ciothe ũgĩetha ngombo. In our view, we can afford to cut our budget by not less than 859 billion. If we reduced on excessive losses or corruption in our budget, we can get around 800 billion. TISA hamwe na mendekithia mao maugĩte ũhũthĩri mũnene wa mbeca kũrĩ honge imwe cia thirikari oro ũndũ ũmwe na ungumania nĩ thĩna ũbatiĩ kũmũrĩkwo, hamwe na mendekithia mao makĩũria kũnyihanyihio gwa thabarĩ iria president na maabitha angĩ a thirikari mathiaga. We are already spending from numbers that we will never meet. Two, we are also proposing a reduction in the sort of traveling and excessive recurrent expenditure we are seeing, especially in the higher offices. Nĩguo kuongerera mbeca iria thirikari yũnganagia, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩheanĩte mendekithia ma ũrĩmi kũgaĩrwo kĩgĩna kĩnene, arĩmi kuona mbegũ cia kũhanda cia gĩkĩro kĩa igũrũ, kwamũkĩra bataraitha na bei ya thĩ, makiuga gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa Akenya mehokagia ũrĩmi. So in our proposal, we have suggested that we invest more in agriculture. Once you invest in agriculture, we are going to produce more food. Then on the education side, if we were to invest in a school feeding program, for instance, we will have a ready market for the produce that is coming from our farms. That would give our farmers an incentive to produce. And then we ensure that beyond the fertilizer that we've been investing in, we give them certified seed. And also work with our county governments to ensure that extension services come back, so that we improve our productivity. Nĩ mateteire magoti ma igũrũ marĩa Akenya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, thirikari nene na thirikari cia kaunti cikĩũrio gwetha njĩra njerũ cia kuongerera mbeca iria marogotaga na magoti. We have a bloated government where we have duplicated functions. We have a very big size of or contingent of cabinet secretaries, principal secretaries. That means our overheads are extremely high. Mothe kenda atongoria nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwa Kenya kũhĩtũkĩra tabarĩra citiganĩte cia thirikari ta ũgima wa mwĩrĩ, thengia wa Kenya gũkorwo makĩrengwo mbeca nyingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.